Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mora. Toguo ũrona twĩ thĩinĩ wa kĩrathi, na kĩrathi kuma kĩambĩrĩirie mweri wa 10. Harĩ mũgeni ngoretwo ngĩcarania nake kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu yerekeire 10. Na kwĩragwo kĩrĩko nĩ thirĩ. Ũmũthĩ ndĩmumĩte thutha nginya thĩinĩ wa ĩmwe ya studio iria arekondagĩra. Tondũ thĩinĩ wa kĩrathi kĩa ũmũthĩ tũrenda tũmenye thiri ya ũini. Tũmenye atĩrĩrĩ, mũini mwega amenyekanaga atĩa, nyĩmbo itungagwo atĩa, mũndũ ahotaga atĩa gũ sustain rwĩmbo rwega nĩgetha agakorwo na following na nĩgetha agatũra ainaga nyĩmbo irarũmĩrĩrwo nĩ andũ. Na mũini ũcio ti ũngĩ, no ndikwamba gũkwĩra, nĩ mũndũ mũraihu wĩ ndonyi. Ndĩrenda ũmũthĩ wĩmenyere nũ. Jose, ũhoro waku? Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ we. Gĩtagwo Kĩhanya. Ĩĩ makiu nĩ Kĩhanya. Ngenete mũno Jose. Ngũkũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩkaranĩtie nawe ngĩkũhost. I'm very happy thĩinĩ wa kĩrathi. Karibu sana. Asante sana. Yaani ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa Kĩnyugo. Tondũ wa wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta. Thank you. Yeah. Asante sana. Jose, mbere ndaya rĩ, he rwĩmbo nyendete mũno na nĩgetha hote gũkũ interview. Please ngunyĩra mũgĩcagi. Wena ũrĩa mũgĩcagi? Ĩĩ ndĩrwendete biũ. All right. Harĩ nyĩmbo ciaku ciothe. Tuinaga ũũ. Wangarĩ ndũkaenie atĩ nĩ ũnyendete, korwo nĩ ũnyendete ingĩahingire. Icokere. Wangarĩ ndũkaenie atĩ nĩ ũnyendete, korwo nĩ ũnyendete ũngĩahingire tene. Ingĩona wanyenda sorry we mũcerere, niĩ nĩndahikanirie na ngĩgĩa twana twĩrĩ. Niĩ nĩndahikanirie na ngĩgĩa twana twĩrĩ. Woigire andũ a Nairobi mahikanie Nairobi, ũkiuga andũ a gĩcagi tũhikanie gĩcagi, ũkiuga ndĩ mũgĩcagi ngĩhikania gĩcagi. Rĩu coko Nairobi kwĩ wendo mũkarange. Rĩu coko Nairobi kwĩ wendo mũkarange. Ũcio mũkarange wakarangĩtwo na kĩ? Rĩu ũramenya ngwĩciria nĩ gũkoragwo na wendo mũkarange kũringana na ũrĩa andũ mekaga arĩa angĩ. Kũringana na ũrĩa mũgĩtuonagia. Nĩguo nĩguo. Jose, thengiũ mũno. Ndĩrenda ũmũthĩ kĩrathi tũthome ũrĩa nyĩmbo itungagwo na ũrĩa mũini mwega amenyekaga na mũndũ angĩgakinya ho hihi nĩ makinya marĩkũ ageragĩra. No Jose, tũtanakinya hau rĩ, njĩtĩkĩria nĩ njũĩ waneka interview nyingĩ na ũkera andũ umĩte kũ, no ithuĩ tũtikũ mind o rĩngĩ gũthikĩrĩria. Jose aumĩte kũ, aciarĩirwo kũ, na hihi e mũnini nĩ arĩ na wendi wa kũina? Okay. Mwĩroreri wakwa niĩ ngetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Na Jose rĩ aciarĩirwo gũkũ Mount Kenya, mwena wa Nyahururu, Nyandarua, kũndũ gwĩtagwo Mairũ-Inya. Music niĩ ndambĩrĩirie kũmĩenda tene, o rĩrĩa mũnini ũguo ngĩkũra, ndaiguaga ngĩenda kũina. Ona hĩndĩ ĩyo no ndaiguaga nyĩmbo njerũ, ngaigua ndaiguaga nyĩmbo njerũ mũtwe wakwa, ona ndĩrĩ o kamwana kanini ũguo, no ndiamenyaga nĩ nyĩmbo njerũ. Rĩrĩa ndaiguaga tune njerũ no ngarigwo, nĩ ndaiguaga tune njerũ ona ngaina, ngacina, no ndiamenyaga nĩ nyĩmbo njerũ. Koguo nĩ ta kuga atĩ kĩheo kĩu rĩ, ndaciarirwo nakĩo, ndĩkorete nakĩo nginya gũkũra. No hĩndĩ ĩrĩa ndokire ningĩ kũmenya wega ndĩna kĩheo gĩa kũina rĩ, nĩ ndanenaneneha. Okay. Tondũ ndainaga nyĩmbo ciene mũno. Ndainaga nyĩmbo cia CDM mũno, CDM Kĩratũ. Okay. Ndainaga nyĩmbo cia Demethiu mũno, na rwĩmbo ruothe rwega na ngakorwo ngĩina na ngakorwo ngĩrwenda. Yep. Haya, Jose, wokire Nairobi rĩu ũigana atĩa nĩgetha rĩu ũke na kĩheo gĩaku kiumũkane makĩria? Niĩ rĩu ndarĩkia cukuru ndikarire kũrĩa icagi-inĩ. Ona ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno twakorirwo twamenyerana nao. Tondũ ndokire Nairobi ndĩna mĩaka 20. Aya. Ndoka ndĩna mĩaka 20, ndokire nyingĩrĩire music-inĩ. Rĩu ngĩambia rĩu gũthiĩ mĩkawa-inĩ Nairobi kũrĩa kũinagwo mũno. Na nĩ ndathiaga ngacema kũrĩa Rũa raina, kana kũrĩa arĩa marĩ mbere mainaga ta Salim na arĩa angĩ. Ndũkũigua guoya tondũ no hĩndĩ woka? Ndinguaga guoya tondũ mũndũ wĩna kĩheo thĩinĩ wake ndarĩ guoya. Kĩheo nĩ gĩtũmaga mũndũ akorwo ena ũmĩrĩru mũnene mũno. Wow. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ Jose, nĩ woka na nĩ wambia gũtunga nyĩmbo ciaku, ũtananjĩra hihi rwĩmbo rwaku rwambĩrĩria? Hĩndĩ ĩyo ndiatungaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndĩraririkana nĩ 2007, na kũrĩa ndamba kũingĩra marabu-inĩ hapa kule, tũkĩnyitana na Rũa. Twanyitana na Rũa rĩ, tũkĩambia gũthiĩ nake ũguo, ngĩkĩmwĩra ĩ kĩ, na akĩigua nĩ ndĩraina wega, akĩigua ndĩna mũgambo mwega. Tũkĩambia gũthiĩ nake no ndaikaraga ndatungire hena rwĩmbo rwetagwo Birikobore na nyĩmbo ingĩ we hena rwĩmbo rwetagwo Gũcamacama Birikobore na ingĩ nyingĩ. No ndiahotire kũrekondi hĩndĩ ĩyo 2007 na 2008, ndokire kũrekondi 2010. Hihi waremirwo kũrekondi ihinda-inĩ rĩu nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na mbeca. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mbeca cia kũrekondi na ndiarĩ na ningĩ na ujuzi mũnene mũno wa ũhoro wĩgiĩ ma studio na kĩ. Koguo ndambire gũthoma ũhoro wa ma studio na ũhoro wĩgiĩ kũina stage. Okay. Nĩgetha rĩu njoke thiĩ studio kũrekondi. Koguo na ngĩrekondi 2010 ndaikarangĩte music-inĩ kidogo. Hĩndĩ ĩyo aciari aku Jose rĩ, nĩ maiyũkia kĩheo gĩkĩ na metĩkĩra atĩ we kũina nĩkuo gũgũtwara na mbere mũtũrĩre, tondũ ingĩrora kaingĩ ta kũrĩa ngũrĩire Mũrang'a rĩ, hĩndĩ ta ĩyo aciari aitũ matiĩyũkĩtie wũini mũno. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria kaũndũ o gothe rĩ, kana kũina kana ũndũ wothe ona biacara rĩ, ti andũ aingĩ mũno mambaga kuona ta ũndũ ũcio ũtarĩ guo wagĩrĩire harĩ we, no nĩ mokaga kũũtambũra hĩndĩ ĩrĩa ũroneka wĩna maciaro. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, onokorwo matiahũranire nani na ũndũ ũcio, no mokire gũ support kĩheo gĩakwa mũno ndamenyeka 2014 ndaina rwĩmbo rwĩtagwo Ndĩa Kĩhanya, makĩona ĩ na maũndũ marĩa mũndũ ũyũ ekaga rĩ, anga marĩ maũndũ mama, koguo makĩni support mũno, ona ta my dad no nĩ ahurũkire kĩndũ ta mĩaka 3 rĩu ĩrathira, no Pole. nĩ anisupportire mũno mũno na nĩ mũhonoku, nĩ wa kanitha, nĩ arĩ mũhunjia. Ona we wa kanitha mũno. Aĩ ndĩrĩ wa kanitha rĩu, koguo niĩ nderetwo wa mbere nĩ aciari ahonoku na aciari a kanitha-inĩ, na nĩkĩo ona niĩ ngoragwo ndĩrĩ o wa kanitha-inĩ. Koguo rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũhoera kĩheo gĩakwa, nĩ mahoeire kĩheo gĩakwa na makanyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Ĩĩ. Jose, wĩ sister cigana kana brothers? Brother ndĩ sister ithatũ, brother ndĩ ũngĩ ũmwe. Nĩ marĩ Koguo kĩheo tũrĩ kĩa wũini tũrĩ kana atano. nowe tu? Aingĩ ao nĩ mainaga, ta rĩu ũrĩa wĩ thutha wakwa etagwo Nyambura, nĩ mũini mũno. Ona ũrĩa wĩ mbere yakwa etagwo Jerry, ũcinaga worship, ũcio nake nĩ mũini mũno. My brother nĩ wĩitwo wega kana no aine wega, na karĩa kangĩ ningĩ ge thutha getagwo Shiro, ndikũ nako ndiũĩ kana kau no kai ndiũĩ kana gatirĩ ndiramenya wega. Haya Jose, itanakinya harĩ ciũria ingĩ personal rĩ, reke twambe tũke haha ũguo ũtwĩre nĩ wakinya 2014 na nĩ waina nyĩmbo Ndĩa Kĩhanya. rwĩmbo rũrũ rwa Kĩhanya. Etagwo Ndĩa Kĩhanya. Ĩĩ, na rwamenyeka na woka watunga ingĩ nyingĩ thutha ũcio. Ta twĩre nginyagia haha Jose wĩna nyĩmbo cigana? Nginyagia haha tũraria ndina na nyĩmbo nyingĩ mũno, no nyĩmbo cio tondũ ta rĩu mũndũ egũkĩina kĩndũ nyĩmbo 40, kĩndũ hakuhĩ nyĩmbo 50 rĩ, nĩ nyĩmbo nyingĩ mũno, tondũ thikũ ici tũtinaga album ũrĩa kũinagwo tene. Tũinaga nyĩmbo nini nacio cigakorwo ciĩna quality njega, okorwo nĩ audio igakorwo ĩna quality njega, okorwo nĩ video igakorwo ĩna video ĩna quality njega. Koguo kĩrĩa twĩkaga, tũtingĩhota kũina nyĩmbo 8 ũrĩa cinagwo kana nyĩmbo 10, no tũinaga nyĩmbo o nini, no rwĩmbo rũrĩa waruta rũgakorwo rwĩ rwĩmbo rwega. Good. Rwĩmbo rũmwe rũgakĩra nyĩmbo nyingĩ. Hau nĩho ngwendaga tũke, na nĩ weka wega nĩ kũhagweta ũhoro wa kũina kaba kĩmwe kĩega nĩ wanyita rwĩmbo rwĩna quality with time. Yeah, hena mũndũ ũngĩina nyĩmbo gĩbaũ, no nyĩmbo icio gĩbaũ no ikĩrwo nĩ rwĩmbo rũmwe. Koguo nĩ kĩrĩa ndekire rĩ, na ũndũ ũcio wa gũkoragwo atĩ tũkĩina nyĩmbo nyingĩ nĩ ndahũranire naguo. Ndoka ni ndakorire andũ makĩina nyĩmbo nyingĩ. Nyingĩ. Mainaga nyĩmbo 8, no ni ndoka rĩ, ndaruta CD ya Ndĩa Kĩhanya yarĩ na nyĩmbo 6, ngĩũka ndĩcinyihĩtie, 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 ngĩamba ngĩruta ĩyo yarĩ na nyĩmbo 6, thiĩ ũkĩũmaga yarĩ na nyĩmbo 6, ciana cia mau mau 6, ũguo kĩ rĩu gĩũka nginya rĩu ngĩambĩrĩria kũruta rwĩmbo rũmwe nyĩmbo 2 ũguo kĩ naguo ũkaruta video njega na kĩrĩa na. Jose, nĩ ũrĩ nyĩmbo njega mũno mũno na nĩ ũrĩ igweta na nĩ wĩinaga wega. Nĩ Ngai. Na nĩkĩo nyonire arĩ wega njũke ngwĩke interview ĩno. Twĩre atĩrĩrĩ Jose, mũini mwega amenyekaga atĩa? Na kana twambĩrĩrie na mũndũ angĩkamenya ena kĩheo kĩa ũini rĩ, arutagia ha? Wa mbere ni mũini mwega, mũini mwega aumanaga na kĩheo. Mũini mwega nĩ gũciarwo na kĩheo, ũcio nĩwe mũini mwega. Hau nĩho twambagĩrĩria mũini mwega. Yes. Mũini mwega, tondũ ta rĩu ndũngĩkorwo atĩ ta rĩu ndũngĩnjĩra no wĩke practice mĩaka 2 ũkaina ũtarĩ na kĩheo gĩa kũina. Nĩ ma. Kĩrĩa ũgeka rĩ, no ũnoge na ihenya mũno, tondũ kĩheo gĩaku nĩ gĩa force. No rĩu ta rĩu ũciarĩtwo na kĩheo, wĩna mũgambo mũthaka, ta rĩu niĩ ona ingĩkora mũndũ ndarĩ na ujuzi mũno wa kũina, ndoĩ kũhũra ngita, ndoĩ gwĩka atĩa, ndoĩ key nĩ kĩ, ndoĩ key C nĩ kĩ, ndoĩ key D nĩ kĩ, ndoĩ key G nĩ kĩ, ndoĩ yani ndoĩ ndarĩ na ujuzi wa wĩgiĩ music wĩna mũgambo rĩ wĩna mũgambo mwega rĩ nĩ tũkuongagĩrĩra rĩu maũndũ macio kana tũgakuonia maũndũ macio nĩgetha ũkongerera thĩinĩ wa kĩheo kĩu gĩaku na nĩgetha kĩheo kĩu gĩaku ningĩ gĩkaumũkana wega nĩgetha ũkamenyekana gĩkendekana gĩgagũteithia. Haya, mũini ũyũ rĩ nĩ tuge nĩ ndaciarwo ndĩna kĩheo kĩu gĩa kũina hoka nĩ composition ya nyĩmbo rĩ hau nĩho ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ngwĩjikomposera tondũ nĩ ndĩna kĩheo kĩu kana harĩ ũndũ mũini onake atungagĩrwo nyĩmbo nĩ andũ arĩa angĩ kana nĩwe wĩtungagĩra na idea ya rwĩmbo yumanaga naku? Okay, thĩinĩ wa rwĩmbo rĩ nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno tondũ number one nĩ kũrĩ kĩndũ gĩetwo melody. Melody nĩ tune ĩrĩa mũndũ aiguaga. Tune ĩyo mũndũ aiguaga rĩ ĩyo aiguaga aini makiuga atĩ niĩ rwĩmbo rũrũ ndarũtungĩire ndĩ bara ngĩrũigua, rwĩmbo rũrũ ngĩrũigua bafu ngĩtunga, rwĩmbo rũrũ ngĩigua ngĩkoma ngĩrota. Tune ciothe ciũkaga ũndũ ũmwe ũrĩa mũini wa kĩgoco aiguaga tune yake noguo mũini wa secular nake aiguaga tune yake. Koguo kũrĩa tune ciothe ciumaga kana melody kũrĩa ciumaga ciumaga bũrũri ũmwe na ciumaga kũu kwa Ngai ũcio ũmwe. Rĩu nayo ĩgoka ĩhana atĩrĩrĩ atĩ rwĩmbo rũrũ rĩ ruoka na message fulani nayo message ĩno rĩ no nginya ũkorwo nĩ ũrathumbũragwo nĩ kaũndũ fulani kana kaũndũ ũronete karagũkenia kana garakũrakaria. Koguo rĩ melody ĩyo wamĩigua rĩ we nĩwe ũhotaga kũmĩtwara na njĩra ĩrĩa we ũrenda thĩinĩ wa meciria maku kana kĩrĩa kĩragũthumbũraga. Okorwo nĩ thĩna ũkainĩra rwĩmbo rwa thĩna andũ arĩa mena thĩna, okorwo nĩ rwĩmbo rwa gĩkeno ũkamĩtwara na rwĩmbo rwa gĩkeno. No tune icio nĩ ciũkaga na message yacio yenyewe tondũ ta rĩu niĩ nyĩmbo nyingĩ ciakwa rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩratunga nyĩmbo rwĩmbo ruo rwenyewe rũkaga na tune na message yaruo. Koguo ndikoragwo na ihinda iritũ mũno rĩa gũtunga rwĩmbo. Ona ndĩ Jose Gatutura ona ndĩ mũini oro ũguo ingĩciria niĩ njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ngũtunga rwĩmbo thaa ici nĩ ngũtunga rwĩmbo rĩ no ndunge no ndingĩtunga rwĩmbo rwega no nĩ he hĩndĩ njiguaga rwĩmbo ũkaigua rwĩmbo nĩ rũraina mũtwe waku ũkarũigua tu ũkarũigua nginya rwĩ ciugo koguo ũiguaga rwĩ ciugo na ũkaigua ĩ melody ũkarwandĩka ũrwandĩkaga na njĩra ĩ rũtikore nĩ ũrũiguaga rwĩ tune koguo no wandĩke message. Koguo hĩndĩ ĩyo ũrarũigua rĩ ũngĩhota kũrwandĩka hĩndĩ ĩyo kana ũrekondi thimũ-inĩ rĩngĩ okorwo ndũrĩ na handũ ũngĩandĩka rĩ ũrekondi thimũ-inĩ rĩ melody ĩyo ndĩũraga na message ĩyo ndĩũraga nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩ rwĩmbo rwega mũno. No rwĩmbo rwa gwĩciria mũno hena nyĩmbo nyingĩ ũiguaga rwĩmbo rũrũ rũtirĩ na tune njega rũtirĩ na flow rũtirĩ na kĩ nĩ nyĩmbo cia gwĩcirĩrio. Koguo nĩ gũkoragwo na tune cia gwĩcirĩrio na nĩ gũkoragwo na melody cio cia gũka. Koguo rwĩmbo ũhoro wĩgiĩ gũtunga nyĩmbo ũkaga na njĩra ĩyo. Na ũhoro wĩgiĩ gũtunga nyĩmbo kana melody kĩu nĩ kĩheo tondũ nĩ kĩndũ gĩũkaga tondũ nĩ kĩndũ kĩroka kũrĩ we wĩ mũini no gĩtiũkaga kũrĩ andũ. Na wona gĩoka harĩ we ũkahota gũkĩiyũkia na ũtwarithie gĩoka rĩu harĩ we kwĩna ona kwĩna mũndũ ũiguaga melody ĩyo ona kwĩna andũ maiguaga nginya ona kũrĩa macagi-inĩ kwĩna andũ maiguaga tune icio mũtwe wao no matiũĩ nĩ nyĩmbo njerũ o tondũ nani ndekaga ndĩ mũnini ndiamenyaga nĩ nyĩmbo njerũ. Koguo korwo ndarĩ wa kwambĩrĩria gũtunga korwo nĩ ndamenyaga nĩ nyĩmbo njerũ hĩndĩ ĩyo ingĩambĩrĩria gũtunga tene mũno no ndaiguaga thauti ũguo kĩndũ iria njiguaga nginya thaa ici ngamenya ona hĩndĩ ĩyo no ndaciguaga no ndingĩamenyire nĩ nyĩmbo njerũ. Haya, rĩu twĩre Jose nĩ ndoka na ndatunga rwĩmbo ndanona andũ aingĩ mũno hihi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia mohoro makĩ request gũthakĩrwo nyĩmbo no ũkaigua mũndũ erwo atĩrĩrĩ mũgambo nĩ mwega ĩ no mbica icio tũtingĩthaka ti njega kana mbica nĩ njega hanini no mũgambo ũyũ nĩ mũru. Ta twĩre ũhoro wa gũ produce kĩndũ quality mũgambo mwega na mbica njega na kĩndũ kĩratwarana wega atĩ nĩ gĩtwaranĩte thauti na mbica. Number one o ta ũrĩa tugire tũcokere harĩa tuge atĩrĩrĩ atĩ wa mbere ũkorwo wĩ mũini we wĩ mũini na wĩna kĩheo koguo ti kwĩringĩrĩrio na ti gũtwara ũtwarĩte arĩa angĩ tondũ kwĩna andũ makoragwo matwarĩte arĩa angĩ. Wa mbere ũkorwo wĩna kĩheo kĩ thĩinĩ waku menya wĩna kĩheo ona ũcoke wathiĩ studio rĩ ũthiĩ studio iria njega mũno iria rekondaga wega mũno okorwo ndũĩ kũhũra ngita rĩ ũthiĩ kũrĩ andũ arĩa mahũraga ngita wega mũno makũhũrĩre rwĩmbo rwaku mathikĩrie rwĩmbo rwaku. Okorwo nĩ key rĩ o rwĩmbo nĩ rwĩtagia key yaruo okorwo nĩ hena rwĩmbo ũkũinĩra key C key C nĩ kuga nĩ key ĩ thĩ kana okorwo nĩ key D ĩ thĩ no rĩu rwĩmbo rwa key D ũngĩrũinĩra key A kana key A kana key C sharp ya igũrũ nĩ rũgũgũita ndona. Koguo rĩ Macio nĩmo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya mũno, kana andũ arĩa marakũhũrĩra studio, kana andũ arĩa marekondaga nyĩmbo icio, makorwo makĩmenya atĩrĩ, maigua thauti yaku makamenya atĩrĩ, na mũndũ ũyũ rĩ angĩinĩra key K, rwĩmbo rũu nĩ rwa key K, na nyĩmbo ciothe itikoragwo ci cia key ĩmwe. Koguo rwĩmbo rwakwa nĩ ũkoraga thiĩ ũkĩũmaga nĩ rwa key F, rũrũ rũngĩ nĩ rwa key C, rũrũ rũngĩ nĩ rwa key D. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, arĩa marakũrekondera ũngĩkorwo ũtarĩ na ujuzi mũingĩ mũno nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩgũtara. Naguo rĩu advice yakwa kwĩ mũini ũcio mwerũ kana mũini ona wa tene, ndũgathiĩ ningĩ atĩ ũthiĩ studio na nyĩmbo 10, tondũ ona ũgũthikĩrĩrio rũrĩkũ. No ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyĩmbo icio 10 ũcagũre rwĩmbo rũmwe rwaku, rwĩmbo rũmwe rwega rĩ, nĩ ũkũhota kũrũrutĩra wĩra wega mũno. Nĩguo. Tondũ ta rĩu niĩ rĩ, ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rĩ, tene nĩ twarekondaga album ĩmwe mũthenya ũmwe, no thaa ici rĩ, ndekondaga rwĩmbo rũmwe mũthenya ũmwe. Koguo rwĩmbo rũu rwaku ũkarũhe ũkarũhe time. Ũkarũhe time, ũkarũrora wega. Wahĩtia okorwo nĩ mĩgambo waigua ti mĩega, ũkamĩtharia ũgacokera rĩngĩ. Tondũ hena gathĩna ningĩ kangĩ gakoragwo ge kamwe, na ti gathĩna, kwĩna andũ angĩ matarĩ na hinya wa mũhuko. Akoragwo atĩrĩrĩ, niĩ ngĩbuka, niĩ ngĩrekondi mũthenya mũgima rwĩmbo rĩ, aingĩ matikũhota kũrĩha rwĩmbo mũthenya mũgima. Koguo rĩngĩ kũrĩha mathaa maigana ũna, koguo akorwo bado no arahinyĩrĩrio nĩ mũhuko, nĩ mũhuko wake. No niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ona ũkĩbuka ũgĩthiĩ studio kũrekondi, wagĩrĩirwo kuoya mũthenya ũcio wo rwĩmbo rũu. Koguo studio nĩ kũrĩhanagio mathaa marĩa mũndũ aikara kũrekondi. Kwĩna andũ marekondaga na mathaa na kwĩna andũ marekondaga mũthenya mũgima. Koguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ, studio kuma rũcinĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ yaku, nĩgetha rwĩmbo rwaku wĩke naruo ũrĩa wothe ũngĩenda, nĩgetha wahĩtia ũgacokera, no ti handũ ũrarorerwo mathaa ndũngĩruta rwĩmbo rwega. Tondũ rwĩmbo njugaga ũngĩrũhe gĩtĩo nĩ rũkũheaga gĩtĩo. Koguo ona arĩa maroka rĩu kũrekondi aini erũ na kĩ, maga take time studio, nĩgetha rwĩmbo rũu naruo rũgakorwo rwĩ rwĩmbo rwega. Koguo rwĩmbo nĩ rwendaga rũkaheo ihinda, na rwĩmbo nĩ rwendaga ũgakorwo wĩ mũini mwega, na rwĩmbo nĩ rwendaga ũgakorwo wĩ mwandĩki mwega, nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna rwĩmbo rwega. Jose, ingĩrora video ciaku kuma tene rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo tũrauga ndĩ akĩhanya rĩ, tũkĩte ũguo kũrĩ maũndũ maingĩ macenjetie mũno from the video quality. Na tene rĩ, tuonaga Jose arũgamĩte na ngita, no thikũ ici Jose ũrĩa wĩ nyĩmbo-inĩ nginya kũ dance nĩ ara dance biũ nyĩmbo-inĩ ciake, arĩ na dancers na kĩ. Ta twĩre kana harĩ na dynamics iria ciũkaga atĩ no nginya ũtwarane na mahinda, kana wĩcirie gũcenjia style yakwa ya kuma tene nginya rĩu rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio ma bata mangĩtũma mũndũ athiĩ agĩtwaranaga na mahinda? He rwĩmbo nyinaga ngauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩakora mũndũ ũrũngiĩ, mũndũ ũcio arambagio gũthiĩ. Arambagia kĩ? Mũndũ ũcio arambagio gũthiĩ, na ũrĩa ũrathiĩ akambia gũteng'era, na ũrĩa ũrateng'era akambia kũmbũka. Tigai gũtũrwo handũ hamwe, tonya tonya kiugo-inĩ ũkũre kĩroho. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩire gũtũrwo o harĩa wambĩrĩirie. Ũrĩa ndainaga ndĩ akĩhenya, kana ũrĩa ndoete video ya ndĩ akĩhenya, ngorwo nĩyo ndĩroya thaa ici 2021, nĩyo nĩ mĩaka hakuhĩ 7 ĩthirĩte. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũina ndĩ akĩhenya rĩ, ngĩina ndĩ akĩhenya, nĩgetha ndute rwĩmbo rũu rĩ, andũ matiamenyerete nyĩmbo cia ene kwĩyandĩkĩra cia mũgithi. Tondũ kĩrĩa moigaga rĩ, andũ arĩa mainaga mũgithi matiũĩ gũtunga. No niĩ ngĩenda rĩu kũmonithia atĩrĩrĩ, no matunge na maine, tondũ niĩ ndethukia wega ngĩigua ndingĩhota kũina ngita nyingĩ, na ndiendete kũina ngita nyingĩ, no nĩ ngũina wanumani yakwa ya gũtunga. Koguo rĩ, andũ nĩ monire wĩ ũndũ wa goro mũno hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rũu rwamenyekire mũno, na makĩona ĩ njĩra ĩngĩ njega mũno, na andũ aingĩ mũno makĩĩtĩkia atĩ no tũhote gũtunga ona ithuĩ na tuine wanumani. Tondũ wanumani maingĩ hĩndĩ ĩyo matiatungaga nyĩmbo ciao. Tondũ rĩrĩa nĩguo twakoragwo na Arũa na Salim na kĩna, nĩ mainaga wega mũno, nĩ matwambĩrĩirie wega mũno. No andũ acio hena andũ nĩ marĩ na karoho karĩa ga kuga atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwa wanumani rwa gwĩtungĩra rĩ, rũtihitaga. Ona rĩu niĩ ngĩũka na ndĩ akĩhanya rwakwa, rĩu andũ makĩona nĩ gacĩra kangĩ. Ningĩ ngĩruta rũu rũngĩ rwathiĩ ũkĩũmaga rĩ, ngĩcenjia ningĩ kaũndũ kanini. Koguo rĩ, ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ gũcenjia audio icio na video, tũrathiĩ tũcenjetie kũringana na ũrĩa mahinda marathiĩ. Tondũ ta rĩu okorwo nĩ mbere aini nyĩmbo cia Gĩkũyũ ũgakora rwĩmbo nĩ rwega, rwĩna quality njega, message nĩ thaka mũno. No video nĩ njũru. Yeah. Na wandona kũrĩa Uptown nĩ mararuta video njega, no ũkaigua ka message Ĩĩ. kena ini kaũndũ keho. Nĩguo. Koguo niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ hakwa, tũngĩhota kũruta video njega rĩ, na ũrute audio njega na rwĩmbo rwĩna message njega rĩ, rwĩmbo rũu rũngĩhana atĩa kana rũngĩkinyĩra andũ igana? Na nĩguo ũkoraga thaa ici nyĩmbo cia Gĩkũyũ okorwo nĩ views, ũgakora views nĩ nyingĩ mũno. Ta rĩu okorwo nĩ rwĩmbo rwa Tũirio Twega rwĩna mirioni cigana? Mirioni 5. Andũ mirioni 5 mbere tutiakinyagia views icio, nĩ gũkorwo atĩ nginya video iria twarutaga tene citiarĩ njega. Okorwo nĩ beat iria mũraina, Nĩguo. ti beat ũraigua ciĩ Ĩĩ. ci njega atĩ Ĩĩ. ĩragũkenia. No number one ithuĩ twambaga tũkarora nginya ona beat. Beat yagĩra, message yagĩra, ũcoke ũrute mũgambo mwega, ũcoke woe video njega, andũ no nginya makenda rwĩmbo rũu. Jose, kũruta video nĩ kũrĩ goro mũno. Ta rĩu ũguo ndĩrakũria, quality ya video ciaku nĩ njega mũno. Ngarigwo hihi rĩ, rwĩmbo nĩ rũkostaga mũndũ mũno? Hihi andũ aingĩ mararemwo kũruta nyĩmbo njega nĩ ũndũ wa mũhuko. Hihi no twĩre rwĩmbo rũrĩ njega, maybe how much rũngĩgakinya kũrutwo rũgatuĩka nĩruo rũu, tuge nĩ ta rĩu Ũtukũ Ũmwe, tondũ Ũtukũ Ũmwe nĩ rwĩmbo ingiuga ũinvestĩte mũno. Ĩkostaga atĩa video yaku ya rwĩmbo? Okay, nyĩmbo rĩ itihananaga, tondũ rwĩmbo kũringanaga na message yaruo. Kwĩ rwĩmbo ũgũkora ũbangĩte budget nene mũno gũkĩra rwĩmbo rũrĩa rũngĩ. Ta rĩu rwĩmbo rũu rwa Tũkĩnyua, nĩ ũndũ wa kũgũra drink icio na kĩ, na nĩ cia coax na Victen, nĩ ũgũkora kwĩna Victen kamera icio njega, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahũthĩkaga kũndũ kũrĩa. Rĩu koguo okorwo nĩ rwĩmbo rũu, okorwo rũrĩa rũrahũthĩra, nĩ ũgũkora hena rwĩmbo rũrahũthĩra budget ona ya kuma 400,000 kana ona 500,000. No nĩ ti andũ aingĩ mũno mangĩhota kũruta nyĩmbo icio, na nĩkĩo iguire ndakwĩra atĩrĩrĩ harĩa tũkĩambĩrĩria, nĩ wega mũno ũkandiru na rwĩmbo rũrũ rũmwe na rwĩmbo rũmwe, tondũ ona acio marutaga album rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ arahũthĩra 100,000 rĩa kĩndũ ĩ album nĩguo. Ĩ album. Ĩ koguo rĩ, ũngĩoya ngiri icio igana rĩa kĩndũ kana 100,000 kana 150,000 rĩ, uge ũkuoya na rwĩmbo rũmwe rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩruta quality njega mũno, tondũ nĩ rwĩmbo rũmwe warũhe kĩndũ kĩega kĩagĩrĩire. Rĩu koguo ndikwenda kũmatwara ningĩ bei ya igũrũ mũno, no video nĩ twagĩrĩirwo tũrute video njega, na mwendi kagwace gatungu rĩ, no nginya wenjere. Wenjere, Ningĩ it's thikũ very ici rĩ, kamera citirĩ na goro mũno. Kamera cia thikũ ici nĩ njega, ciĩna quality njega. Koguo niĩ ngakiuga atĩ reke mũndũ aikare thĩ, ũgebanga ũhoro wa rwĩmbo, kauga atĩrĩrĩ, ka audio nĩ gekũhũthĩra ka budget ka mbeca ici, ũgebanga o ta ũrĩa wonaga mũrĩmi agĩthiĩ kũhanda mũgũnda wake, no nginya ũkorwo ũgũrĩte ũgũrĩte Waru, mbegũ, bataraitha, bataraitha, ũkahanda, macembe. Tondũ wĩini rĩ, wĩini nĩ wĩra, na hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo atĩrĩrĩ ũrenda ndũrenda kũigĩrĩra, no nĩ ũrenda kuona kĩndũ. Koguo niĩ hakwa njugaga atĩrĩrĩ, music niĩ yakwa nĩ ndĩmĩhete gĩtĩo mũno, na nĩkĩo ndĩmĩheaga kĩndũ, tondũ nayo ndĩnjonoraga na ndĩrĩ yanjonora. Okorwo nĩ macambĩki makwa, ngamera nĩ thengio mũno, nĩ manyitagĩrĩra. Nĩma nĩma. Koguo rĩ, niĩ ndingiuga niĩ ndaigĩrĩra o harĩa ndaigĩrĩra, o kĩrĩa ndaigĩrĩra itekũrora riũa, niĩ ndiroraga riũa atĩ anga kĩenga ngũhũthĩra mbeca cigana ũna, no mbeca iria ndaigĩrĩra rĩ, ona nĩ ndĩcionaga na mũthenya ũmwe. He na kweri njĩra atĩrĩrĩ Jose, kwĩhe rwĩmbo taitũ ta rĩu, tuge thiĩ ũkĩũmaga nĩ gũte, kĩrĩa ĩtagwo mũgĩcagi. Na Title rwĩmbo rwa ndĩa kĩhanya, haha nĩ gũte mũgĩcagi, nĩ njũĩ nĩ ũrimũ. Ehe, nĩ njũĩ nĩ ũrimũ. Title ta icio rĩ, ta twĩre iteithagĩrĩria atĩa rwĩmbo gũtuĩka catchy? Ka mũndũ angĩremwo gũthura title njega rĩ, hihi no akorwo na rwĩmbo rwega, but the title ndĩreta andũ. Mũndũ ahotaga gũcagũra atĩa title ĩretana? Ta rĩu rĩ, number one, ni ndarĩkia gũtunga rwĩmbo rwakwa rĩ, icio nĩyo thiri ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩheana, no nĩ ngũgĩkũhe tondũ nĩwe. Hatu. Number one, ni ndarĩkia gũtunga rwĩmbo rwakwa rĩ, nyambaga ngarora title, tondũ title nĩyo yendagia. Ma nĩguo. Title nĩyo yendagia, tondũ ta rĩu ũngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tuge nĩ title yandĩkĩtwo harĩa thiĩ ũkĩũmaga, kwamba ũrigwo atĩrĩrĩ, "Ai, thiĩ ũkĩũmaga kĩ nĩ kĩ eka nũ ũroma?" Title Aroma kĩ? ĩgagũtiga na kĩo na kĩũria. Na kĩũria. Okorwo nĩ title ya haha nĩ gũte, haha nĩ gũte, nĩkĩ gĩateo nĩkĩ? Na marĩtwa mau nĩ mahũthĩrirwo mũno nĩ andũ, Jose, mũno, everywhere. Okorwo nĩ ta haha nĩ gũte rĩ, rĩtwa rĩu ona rĩrĩa rĩhũthĩragwo rĩu biacara-inĩ ciothe nĩ cia gũte. mũgĩkũyũ gũkũ rũraya nginya kũrĩa Ĩni, kũngĩ nĩ guothe. gũte ona Haha rĩrenda nĩ gũte. kũingatithia mũndũ thiĩ ũkĩũmaga. Ona ni nginya nyonaga ta mahũthĩraga, no matiahũthĩraga, no mahũthĩrire nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwakwa. Ĩni, nĩ Koguo rĩ, gũte. ũgakora okorwo nĩ rwĩmbo ta ndĩa kĩhanya, ndĩa kĩhanya, oh, ndĩa kĩhanya, ũra ndĩa kĩhanya nĩkĩ, ũiga ũgeithio nĩkĩ? Koguo rwĩmbo rũu rĩ title ĩyo nĩ ĩragũtiga wĩna kĩũria Yes. gĩa kwenda gũkinyakinyĩra hau mbere ũrĩa hahana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona thiĩ ũkĩũmaga nĩ ũkwenda kũmenya rwĩmbo rũu nĩkĩ rũroiga, haha nĩ gũte nĩkĩ rũroiga, tũirio twega tũrĩkũ, nĩkĩ tweka, nona okorwo nĩ ũtukũ ũmwe nĩkĩ ũtukũ ũmwe weka, Yeah, sure. nona koguo Hey. rĩ title kana ũhoro wĩgiĩ gũcagũra title iria njega mũno. Rĩngĩ ti andũ aingĩ makoragwo na kĩheo kĩu gĩa gũcagũra title, no Ngai niĩ nĩandeithĩtie na gũcagũra title. Na rwĩmbo rũngĩaga title rwakwa nĩ njigua ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Mũno. Na hena nyĩmbo ingĩ thiaga ndaruta rwĩmbo ngona rwĩna title igĩrĩ irambicana, tondũ ta rĩu okorwo nĩ thiĩ ũkĩũmaga rĩ, rwarĩ thiĩ ũkĩũmaga, handũ marwĩtaga thiĩ ũkĩũmaga na angĩ makarwĩta Irene wa tata. Ĩĩ, Rĩu icio Irene wa nĩ title tata. igĩrĩ rĩu cina hinya mũno. Koguo rĩ ũgakora ũcio ningĩ nĩ mwanyaka ũngĩ. Koguo ũrĩa ũrauga na Irene wa tata no rwĩmbo rwa thiĩ ũkĩũmaga, ũrĩa auga thiĩ ũkĩũmaga no rwĩmbo rwa kĩ. Okorwo nĩ ũtukũ ũmwe rĩ, hena andũ maugaga ũtukũ ũmwe na kwĩna andũ maugaga tũkĩnyua. Ndiũĩ kana nĩ ũrona. Koguo rĩ ũhoro ũcio wa title kana gũtunga rwĩmbo rwĩna title njega ĩramenyeka na ĩkorwo ĩ unique mũno nĩ kĩndũ kĩa goro mũno thĩinĩ wa rwĩmbo. Jose, reke njoke rĩu harĩ kĩũria kĩmwe personal. Wanjĩra ndwendaga gwĩtwo mũno atĩ mũini wa Nyandarua, wendaga gwĩtwo mũini wa Mount Kenya. Niĩ ndĩ mũini wa Mount Kenya, Yes. ndĩ mũini wa Mũgĩkũyũ o harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Na ndungatagĩra andũ acio na ũrĩa andũ a Mũrang'a makoragwo mahete wendo wao, ingĩenda kũmagũithia andũ a gwitũ Nyandarua ũrĩa makoragwo mahete wendo wao, andũ a Naikuru, andũ a Kĩrĩnyaga, andũ a Meru, andũ a Kũrũraya na kũrĩa kũngĩ guothe. Wendaga makorwo marĩ othe hamwe. Othe nĩ akwa. Haya, Jose, rĩu kuma Mount Kenya rĩ, to gũkũ tu wanainĩra gũkũ bũrũri-inĩ, atĩ ũkainĩra Nairobi, ũkaina wĩ Nyandarua, Mombasa, kũ na kũ, twanona ũhaimbĩte ndege na ũgathiĩ rũraya, na tũkona mbica ciaku wĩ rũraya na ũkainĩra andũ na magakena. Na ningĩ harĩa comments-inĩ nĩ ngũrũmagĩra mũno, nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno diaspora makũrũmĩrĩire mũno. Ta twĩre Jose, the first day waingĩrire ndege atĩ wathiĩ kũina rũraya rĩ, waiguire atĩa na wanona nĩ ũgũkinya hau mũtũrĩre-inĩ waku? Ndĩ kamwana kanini njigana ũguo rĩ, ndona ndege yahĩtũka ndauga Ngai ũkareka thiĩ na ndege. Oima. Nĩguo ndahoyaga. Ngacoka ngauga na Ngai ũkareka ngaina. Ndĩrakora rĩu maũndũ marĩa ndahoyaga, ndahoyaga maũndũ maingĩ, no macio nĩmo maũndũ marĩa ndahoyaga. Ndona ndege yahĩtũka ũguo na ũkareka ngathiĩ na ndege rũraya, Wĩiĩ. ngauga no ũkareka, nĩguo rwĩmbo rwega ngauga no ũkareka kareka ngaina. nyine. Ndahoyaga Wow. ndĩ wike. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩa mbere ndathire kũndũ gwĩtagwo Dubai 2015, no ndĩ ndege-inĩ rĩ, nĩ ndaiguire wega mũno na ngĩririkana gũcokeria Ngai ngatho ngĩmwĩra nĩ ndakũhoyaga ndĩ mũnini njigana ũguo ngathiĩ rũraya na ngathiĩ na ndege, Na nĩwe na ndĩ ũyũ. thĩinĩ wa ndege thaa ici. Rĩu ngakena mũno ndĩ kũrĩa igũrũ wa matu, ũrona Wona matu me thĩ. kũrĩa ũguo. Rĩu koguo niĩ ndamenyire atĩ Ngai ũrĩa ndahoyaga kuma hĩndĩ ĩyo, kuma Nĩaiguire. hĩndĩ ĩyo ya kĩambere, nĩ Ngai wa ma. Koguo ngĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na gwĩtĩkia Ngai ũcio na kũmũhoya, na hĩndĩ ndathire na mbere na kũmũhoya mũno, ngĩthiĩ mũno na rĩu ndũire thiĩte mũno. Wow. Jose, ũthiĩte kũ na kũ tiga Dubai, ũthiĩte kũ kũngĩ? Nĩ thiĩte, nĩ nyinĩte Dubai o ta maita o hakuhĩ matano, na Ngai no na UK twinĩte, na haha Sudan. Na haha. Nĩ twinĩte mabũrũri marĩa na ndĩrathiĩ na no tũgũthiĩ ona US very soon. Wow, congratulations Jose. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wacoka andũ anyu maugire atĩa? No Ndacoka? nginya ũnjĩre. Wacoka kuma rũraya woka rĩ, andũ anyu rĩ, ndũĩ mũndũ auma majuu andũ othe mendaga gũkorwo hau. Andũ anyu maugire atĩa hihi na arata aku na kĩ? Okay, arata ndiũĩ ũrĩa maugire, no arĩa makĩnguhĩrĩirie na andũ aitũ nĩ makĩiguire makenete mũno, no ti othe makenaga, no arĩa makenire nĩ makeni nĩ makenire na nĩ makĩona hena ũmwe wao Ngai akĩmũteithia na akĩona mbere na agĩthiaga atũtongoria, tondũ nao no mage gũthiĩ. Koguo kwĩnao makenaga na kwĩnao makenire, na arĩa matakenire ndiũĩ, tondũ ngorwo nĩ kamũtitũ. Ndũngĩmamenya. Haha hakoragwo Nĩguo. he ka forest hao. Nĩguo haha it's Haha nĩ very true. kĩnarĩ. Nĩ Nĩguo. kĩnarĩ. Andũ Rĩu arĩa mathiaga nĩũrathomithia thukuru nĩmoĩ kerũ, kĩnarĩ, haha nĩ haha kĩnarĩ. nĩ kĩnarĩ. Rĩu kĩnarĩ ĩno rĩ, ndũmenyaga nĩkĩ Ndũngĩmenya, true. ĩreciria. Tona nja no ĩkorwo ĩ ngĩngu, no na thĩinĩ Nĩ ũgũthekio ndũngĩmenya. nĩ mũndũ na hau mbere athiĩ agũtemerera hau rũgo hau. Nĩguo, it is very true. Koguo rĩ, nĩ wega mũno. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ Ngai akũhingĩria kaũndũ kana agwĩkĩra kaũndũ kanini, ũkaririkanaga kũmwĩra nĩ wega, ũkamwĩra nĩ thengiũ, nĩgetha ona agakuongerera kangĩ na kangĩ na kangĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ndege twathire, rĩu ũgĩthiĩ tũkĩmenyera tũgĩthiĩ. Na nĩ twĩraga Ngai nĩ wega wa hĩndĩ ciothe. Either rĩrĩa wĩna cio na rĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ ũkamwona nĩ wega. Jose nĩ wendete ũhoro wa Ngai mũno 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 mũno, until sometimes ndigagwo kana hihi waneciria gũkorwo wĩ mwena wa gospel, no nĩ njũĩ nĩ ũiganĩrĩte mwena wa secular. Ta twĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ gĩtũmĩte ũhote gũ sustain audience aku? Toguo ũrauga views ciaku kaingĩ nĩ in millions, na ingĩ nĩ ngiri magana, igakorwo ciĩ nyingĩ mũno nyĩmbo-inĩ ciaku. Ta twĩre nĩkĩ gĩsustainĩte, hihi nĩ mahoya ĩ kana ũngĩtwĩra nĩkĩ? Number one nĩ Ngai. Ngai nĩwe number one hĩndĩ ciothe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa he gathĩna gokaga, character ya mũndũ rĩ, ta rĩu ũngĩenda kũmenya Karo Kĩnyugo wega no no ngũmenyire mũico wa mweri, na nĩ ngũgũtaima mũico wa mweri. Yoka ndaima. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ kana hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathimĩte, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩhota kũmenya Jose Gatutura no. Koguo korwo Jose Gatutura arĩ mũndũ mwĩtĩi, na tene ndarĩ mwĩtĩi, na thaa ici rĩu nĩetĩĩa, rĩu wagĩrĩirwo kũmenya character yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩna kĩ wĩna na kĩ kĩndũ. No character ya mũndũ ndĩmenyekaga hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwambararia, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno ambararĩtie, akamahe nyĩmbo, akamahe favor, akamahe mbeca, akamahe kĩ, akamahe maũndũ manene mũno matahetwo andũ arĩa angĩ, nĩ kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩhũra gĩthũri na kuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ, nĩ hinya wakwa, nĩ ũgĩ wakwa, nĩ meciria makwa, nĩ ũguo, nĩ ũmenyo ũcio. Nĩ ũgwati mũnene mũno, na kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gũthira. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa itangĩenda thĩinĩ wakwa nĩ kũhũra gĩthũri njuge atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩ, nĩ ndatungĩte thiĩ ũkĩũmaga, nĩ ndungĩte haha nĩ gũte, nĩ njĩkĩte atĩa na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndingĩenda kuga ũguo. Koguo niĩ thĩinĩ wa music yakwa kana kĩheo gĩakwa kana o kĩrĩa gĩothe Ngai ahete, nyonaga Ngai na nĩ njĩraga nĩ Ngai mwega thĩinĩ wakwa itegwĩtua ona he kĩnarĩ. Rĩu he haha hakwa haha ti he kĩnarĩ. Kĩnarĩ na wabundithia kamwe kĩnarĩ. Rĩu koguo rĩ, niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa hĩndĩ ciothe rĩ, ũngĩikara ũkĩririkanaga atĩ nĩ Ngai wagwĩkĩire, ona nĩ Ngai wakũheire kĩna, nĩ Ngai wagũtwarire kuu, nĩ Ngai ũgũtwaraga rũraya, nĩ Ngai ũkũheaga nyĩmbo, ndũngĩhota gwĩtĩa. Koguo nĩ ũkũhota kũ maintain music yaku na nĩ arĩikaraga agĩkũheaga kĩ kĩndũ. No hatirĩ hĩndĩ ũngĩũka wĩhũrĩre andũ gĩthũri uge we nĩwe, arĩa mararĩ mbere yaku ũmaire, wĩcirie atĩ no ũgũthiĩ mĩaka, nĩ ũgũthiĩ mĩaka 2, 3 kana ona 5. Nĩma. Ndũthiaga kũraihu mũno. Mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri ndathiaga kũraihu mũno, na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ũrĩa wenyihia nĩ ambararagio, na ũrĩa weyambararia nĩ anyihagio. Ĩyo ithe ti anja. Koguo rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũ maintain music-inĩ kana gũikara music-inĩ ũkĩinaga nyĩmbo nyingĩ nĩ ũrĩa mũratwarana na Ngai. Koguo mwakinya handũ muonanwo na Ngai, na no nginya hagĩe na igeca. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩkaga? Nĩ kũina nyinaga. Koguo angĩkorwo nĩ kũina nyinaga rĩ, kamũgũnda gakwa nĩkĩ nĩ kũina. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, arĩa marahandĩte last year rĩ, mbembe rĩ, na mboco na waru na kĩ na minji na kĩrĩa mahandaga andũ akĩ na ngobu rĩ, ti kuga atĩ mwaka ũyũ matihandĩte. No mahandĩte. Mwaka ũyũ nĩ magetha mahandĩte makahanda. Na magĩkinya ningĩ mweri wa 7 no megwĩka atĩa? No mekũhanda. Koguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wĩkaga ũikare ũgĩkaga. Koguo niĩ rĩ, ndaheo rwĩmbo rũrĩa ndĩra, tarĩu hena rwĩmbo rũretwo Ithabu rĩa Wendo, rũrũ rwerũ. Ithabu rĩa Wendo ithuĩ ti rwĩmbo rwerũ. Niĩ ndingĩiganĩra njuge atĩ rĩu nĩ ndaiganĩra, tondũ waiganĩra rĩ, ndwagĩkinyia hau. Tondũ hau nĩho andũ aingĩ makinya Ndwakinya ha hau. kũiganĩra. Koguo niĩ ha hatirĩ hĩndĩ comfort zone. Hatirĩ hĩndĩ niĩ njiganagĩra gwĩka kĩrĩa njĩkaga, ona rwĩmbo rũngĩkorwo rwĩ rũnene atĩa, ona rũkorwo na views cigana, niĩ ndirũroraga. Rũu ndarĩkia kũtunga, ndaikĩria andũ, nĩ rwariganĩra. Rĩu ndoraga rũrĩa itarĩ. Yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ Jose, tũtanakinya rĩu harĩ we gũtwĩra rwĩmbo rũrĩa wendete mũno, tũgĩkuhĩrĩria kũhinga, Jose, ũrĩ wacemania na ũndũ ũkainamia ngoro yaku, kana ona tuge ona thĩinĩ wa industry ĩno ya music, kwĩ rĩmwe ta rĩu ũguo njuge, ta rĩu rĩrĩa ndĩreka interview ici cia YouTube rĩ, rĩmwe nĩ ngwĩka mũno njĩrĩgĩrĩire story ĩno nĩyo ĩgũkorwo na views nyingĩ mũno kana nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno, no ndamĩpost kani surprise ĩrĩa hihi ĩtakwĩrĩgĩrĩire nĩyo ĩgũkorwo rĩ, ũgakora ĩna views icutĩte nyingĩ mũno. Hihi harĩ ũndũ wanatũngana naguo nyĩmbo-inĩ ũgatũma ũigue hanini ũũ tiguo ngwĩrĩgĩrĩire? Wa mbere rĩ, ngwĩre kĩndũ, ũmũthĩ gũtirĩ mũini umaga Runda, na gũtirĩ mũini umaga Karen, na gũtirĩ mũini umaga Kĩrĩrĩcua. No korwo nĩ kũrĩ ũnjĩre. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũini rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ, msanii aumaga mathĩna-inĩ o ta ũrĩa we umire Mũrang'a, nawe nĩgetha ũkinye hau he kũrĩa umĩte. Na ũngĩkona mũndũ akinyĩte handũ fulani, ũkamenya he kũndũ umĩte. Ona atakwĩrĩte rũgano rwake, ũkamenya mũndũ ũcio no nginya ũkorwo nĩ agereire kaũndũ fulani. Koguo rĩ, ngauna atĩrĩrĩ, niĩ hakwa Ngai nĩ ageragĩria mũcanii-inĩ mathĩna-inĩ maingĩ mũno nĩgetha ũgĩe na ũgĩ. Tondũ hatirĩ hĩndĩ ingĩhota kũinĩra thĩna kana kũũmĩrĩria mũndũ wĩna thĩna itarĩ na ũgĩ ũcio wa kũmũmĩrĩria. Koguo no nginya Ngai angererie thĩna-inĩ ũcio nĩgetha ngĩe na kĩndũ gĩa kũmwĩra kĩrĩa angĩnyita kana kĩrĩa we aragerera. No nginya Ngai angererie rĩngĩ ruo okorwo nĩ rwa wendo, tuge nyĩmbo cia wendo, akũgererie ruo-inĩ rwa rwĩmbo rwa wendo nĩgetha ũhote kũinĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtigĩtwo nĩ mũndũ kana mũndũ ũngĩ wĩkĩtwo kĩũru fulani nĩgetha wĩke atĩa. No rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũini nĩ aciarĩrwo runda, ndoĩ thĩna nĩ kĩ, ndoĩ kũrarĩra nĩ kĩ, ona ũngĩati kũina rwĩmbo kũina rwa kĩ, no ngarũa. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩũria gĩaku ngenda gũcokia ũhoro wa kũinamio ngoro, tũtũraga tũinamĩtio ngoro hĩndĩ na hĩndĩ na hĩndĩ na hĩndĩ. Ona wainamio ngoro ũmũthĩ na ũndũ ũyũ, rũciũ ũkainamio nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoragwo agĩka ũguo, akoragwo agĩkũhe message ya kũmĩrĩria andũ fulani. Koguo rĩ, ũgeragĩra kaũndũ-inĩ kanini koru, gacoka Ngai agũtwara ũtheri. Ngai kaũndũ-inĩ kega. Wow, thank you. Jose, nĩkĩ kĩngĩ wĩkaga tiga kũina in your part time? Ta rĩu tuge nĩ warĩkia ũmũthĩ kũrekondi, nĩkĩ kĩngĩ kĩu wĩkaga on the sides, maũndũ marĩa wendete? Ndiagĩte maũndũ njĩkaga hapa kule. Na rĩu maũndũ macio njĩkaga hapa kule rĩ, nĩ maũndũ marĩa maciarĩtwo nĩ wĩini. Kĩndũ gĩothe ũngĩona ngĩka, kana nĩ gabiacara kana nĩkĩ kana nĩkĩ ndĩreka, gĩciarĩtwo nĩ wĩ ndigũkwĩra kĩrĩa njĩkaga. Ti wega. Tũtikamenye. Ndigũkwĩra kĩrĩa njĩkaga tondũ no ngorwo rĩngĩ nyendagia. Hitha njata yaku Jose. Tondũ wa rĩrĩ, no hena maũndũ njĩkaga, hena ona mabiacara mangĩ tũkĩrutaga, no kĩrĩa gĩothe njĩkaga gĩciarĩtwo nĩ wĩini, nĩ music. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ kũhe kĩheo kĩa mũthiki. Tondũ nĩ kĩningĩire kĩama mũno, gĩgatũma njamanie na andũ arĩa anene mũno, tũrĩane na andũ acio anene mũno, tũgathiĩ rũraya rĩu tũkarũga mũrĩmo wa iria, ona gwĩ kũraihu, no ũkainĩra andũ aingĩ mũno na magakena, na Ngai agakuonia magegania maingĩ mũno. Koguo ũtonga ũrĩa Ngai anyonetie na maitho nĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa ona ndandanyita. Wow, amen. Na nĩkĩ wendete rĩu gwĩka? Maybe kũrĩ mũthako wendete, kũrĩ kĩbindi wendete kuona, nĩ irio irĩkũ wendete? Reke tũigue rĩu ga side kau kangĩ easy ka Jose. Waũria nĩ irio irĩkũ nyendete? Ĩĩ, nĩ tũirio twega. Anyway. Okay, sawa. Mũthako rĩ, niĩ nĩ ndendete gũteng'era mũno, na nĩ ndendete kũhũra mũbira mũno, rĩu macio ndiakĩigire kando. Na nĩ ndendete music mũno, rĩu music ndegĩũkire. Kĩrĩa kĩngĩ ndendete rĩ, kana kĩndũ ingĩka rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa zoezi, nĩ ndeng'adeng'eraga ũguo kidogo ũguo. Nĩwe ndera. Nĩ ndakĩte taekwondo kuma 2010. Oh, from 2010. Koguo nĩ nyendete taekwondo. Okay. Na nĩ njega nĩ ũndũ wa fitting, na nĩ ũndũ wa self defense na maũndũ matiganĩte, na nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. So ũmĩoe taekwondo. Mwĩrĩ wakwa ndũngĩona ndũrĩ nyama nyingĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gũikara ũkĩhũraga zoezi, na nĩ njega, nĩ iteithagia mũndũ nginya ũgima wa mwĩrĩ, na wathiĩ thibitarĩ nĩ ũkwĩrwo ũkahũraga zoezi. Koguo ona macambĩki makwa nĩgetha magokaga ndacime sawa, makahũraga zoezi, magateng'era, mageka atĩ ũguo, no kuona ithaa rĩmwe mwĩrĩ waku wakorwo wĩ mwega. Wow. Jose, rĩu gĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno? No ndũnatwĩra irio. Irio? Iria wendete. Okay, kĩndũ itendete. Gĩtwĩre kĩrĩa utendete. Kĩrĩa itendete mũno rĩ. Gĩtheri. Niĩ ndiendete nyama. Nyama? How? Ndiendete nyama. Nĩkĩ? Nyama ndune? Nyama ndune niĩ ndiendete. Ndũngĩnjĩtĩra nyama njũke nĩ ũndũ wa nyama. No nĩ nyendete tũirio ũguo ũguo, tũirio ũguo tũthondeketwo. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ tũkĩrereirwo gĩcagi, no nĩ nyendete tũirio twega tũtarĩ na nyama, na ciakorwo cina tũnyama, cikorwo cina tũnyama tũnini. Ndiendete nyama. Kamoja tuwili. Jose, ũtanatũhingĩra na ngita tũmenye rwĩmbo rũrĩa wendete mũno, na ingĩkorwo he ũndũ itanakũria ũngĩenda kuga kĩrathi-inĩ no uge. Gĩkĩ tu na ũnjokerie. Ta rĩu ũngĩ post mbica Facebook rĩ, andũ aingĩ mũno rĩ, tuge mũhĩrĩga wa Sarah nĩ mendete mũno gũgũcogotha kana kuga this is my crush and all that. Jose, ũndiraga na fame atĩa? Ũndiraga na fame atĩa? Tondũ ona ũngĩingĩra internet-inĩ wethe scandal ũmĩnyitithania na Jose rĩ, ndũngĩmĩkora. Ũndiraga na fame atĩa and andũ especially airĩtu kwenda kũ identify nawe? King Solomon ahoire ũgĩ, na nĩguo hoyaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Wĩragwo Ngai ndagĩkũnengera mũrigo ũtangĩhota gwĩka atĩa, gũkua. Rĩu koguo rĩ, niĩ andũ aya rĩ, Ngai ahete na akanyonia ũrĩa tũgũikarania nao. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhe gĩtĩo niĩ, na ngamahe gĩtĩo o. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, ũgakũhota gũkorwo ũkĩmenya shabik fan waku na atumia aku. Ona? Yes. Tondũ mashabiki maku ti atumia aku. Koguo rĩ, mekua airĩtu na nĩ athaka mũno, nĩ tũtambũraga mĩũmbĩre ĩyo ya Ngai. No no nginya ũgakorwo ũkĩmenya mũndũ akwĩra nĩ shabiki waku rĩ, na nakwĩra nĩ mũtumia waku. Mũndũ akwĩra nĩ akwenda, ũkamenya akwenda nĩ ũndũ wa kĩ. Koguo rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũgeragia kũrora mũno na tũgabuata. Nĩ tondũ rĩu ũngĩgĩciria atĩ mũndũ akwenda ĩ nĩ athiĩ augĩrĩria ĩ kĩ, ũcio nĩ mũtumia waku. Rĩu andũ othe ũkĩnina mwaka wothe matigakorwo, ndũgakorwo na maca. Mwaka ũrĩ na 356 ũgakorwo nawe na 356. Rĩu koguo rĩ, nĩ aingĩ mũno, ahiki nĩ aingĩ mũno, na no magerio magĩkoragwo marĩ o maingĩ. No Ngai no agĩtũteithagia. Kũngĩ mũndũ nĩ ahingaga maitho no agetua ndũrarora. Ona no ũthiĩ na gũkũ bara igue warumwo nĩ mũndũ. Ndũgwĩcokanĩria nake tondũ we nĩ ũĩkaine na warumana nake ũgũtua Gatutura nĩarumanire, no matinarora ũcio ũngĩ ũkũrumire. No kĩrĩa akwĩrire. Rĩu koguo nĩ ũthiaga warumwo rĩ, ũkarora na kũngĩ. Wakĩgeithio rĩ, ũkageithĩka. Wakenererwo rĩ, ũkamaka atĩa. Okorwo nĩ makũgeithia ũkamageithi, ũkamageithĩka tondũ nĩ cirio citũ na nĩ andũ aitũ na nĩo Ngai agĩtũhete. Rĩu tũthiraga nao kĩ wĩra. Ndacokia kĩũria gĩaku. Wow, ĩ biũ wacokia wega biũ. Kamera-inĩ ĩno Jose rĩ, ndũkĩarĩria andũ arĩa mena kũu nja makomete na nyĩmbo ciao. Ta rĩu no ũthiĩ na kũu gĩcagi-inĩ ũkaigua ma mũndũ ainire wega ma, no ndaramenya ariumĩrĩra nakũ. Marĩria tondũ nĩ aingĩ ũguo andũ matũraga makwĩraga Karo ndwarĩra karwĩmbo gaka hana gathako ũguo, na nĩ njũĩ nĩ wamũkagĩra request ta icio kaingĩ. Wa mbere nĩ tarĩu nĩ nyamũkagĩra thimũ nyingĩ mũno cia mashabiki na andũ arĩa marenda kũina. No thĩinĩ wa aini ta twendi arĩa mahũragĩra thimũ, arĩa njiguaga hihi mena kĩheo nĩ wanga mũini ũmwe. Tondũ niĩ ona mũndũ angĩhũrĩra thimũ njĩraga Gatutura ĩ, niĩ ndĩ mũini ĩ, ndĩna nyĩmbo ndungĩte ĩ, ndĩrenda kũreko, nyambaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, ta nyinĩra rwakwa. Ona no kwenda kũnyinĩra rũu, ta nyinĩra nyambe njigue mũgambo, tondũ niĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩkũnjanji nakĩo kĩa mbere nĩ mũgambo, nĩ voice. Koguo wakorwo wĩna mũgambo mwega ona ũngĩkorwo ndũtungĩte wega, we no tũmenye ũrĩa tũngĩgũteithia. No ũngĩkorwo ũtarĩ na mũgambo mwega na ũkorwo na rwĩmbo rwega, hau nĩ hakoragwo hena gathĩna tondũ ũgũkĩina nakĩ? Okay, mũgũnda nĩ ũguo nĩ ũrĩa wĩna ria. Nĩguo? No kũrĩma nakĩ na ndũrĩ na icembe. Koguo ni number 1 nĩ ndoraga mũgambo wa mũndũ. Koguo ũngĩkorwo wĩna mũgambo mwega rĩ, thiĩ na mbere na kũnjetha. Na watũcemania nawe ndaigua we wĩ sawa, no nginya tũteithanie. Na okorwo nĩ mwena ningĩ ũrĩa ũngĩ ningĩ wa kĩgoco, tũgakũnyitithania mwena ũrĩa wa kĩgoco. Okorwo nĩ rĩngĩ nĩ mũndũ ũrenda kũmenya studio ĩrĩa njega, nĩ tũmwĩragĩra. Okorwo nĩ mũndũ ũrenda kũmenya kũrĩa ithuĩ tũrekondagĩra, nĩ tũmuonagia. Okorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũrenda kũmenya kũhũra ngita, nĩ tũmũtaragĩria ũrĩa makinya marĩa agĩrĩirwo gũkinyũkia. Tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũkwenda kũmenya ngita na ndũrĩ na ngita. Koguo number 1 wamba ũkagũra ngita ĩno, nĩgetha rĩu ũgathiĩ ũgetha kaujuzi hapa kule, ũkoya gaka, ũkoya gaka, ũkonganĩrĩria. Na rĩrĩ rĩngĩ ũgakora hena kaũndũ ũreka. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩna kĩheo kũrĩa macinani, ndũgakirio nakĩo, na o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. No na gũkĩhana oro ũguo rĩ, ngakwĩra atĩrĩrĩ, rwĩmbo twaina haha tauga atĩrĩ, tonya tonya maĩ-inĩ, ũkũre kĩroho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo wĩ gĩcagi rĩ, ndũngĩrekondera gĩcagi. Studio rĩngĩ iria ciĩ gĩcagi ti njega. Andũ arĩa mangĩkuoera video matingĩkuoera rĩngĩ na kũrĩa macinani mũno. Koguo kuhĩrĩria rikarika. Kuhĩrĩria rĩu harĩa music ĩthondekagĩrwo kana kũrĩa arĩa mainaga wega. Na okorwo nĩ music citũ mũgokaga mĩũgithi itũ na macow maitũ, mũkonaga ũrĩa tũinaga. Mũgokaga rĩngĩ studio mũkona ũrĩa tũrekondaga. Na hĩndĩ ĩrĩa muona ũguo nawe nĩ ũkũhota kuoya kaũndũ harĩa, ũgakobia kaũndũ nawe ũgeka kaũndũ kega. Tondũ gũkobia ti kũũru. Ũkĩigua ndĩrakunyire ngita na ngita ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩ njega, no wega gakunyi hau gagũteithie. Tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mokĩte makamenya Gatutura reko ĩ akoya, Gatutura reko akoya, Gatutura reko akoya, na magateithĩka. Koguo rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, gũkobia ti kũũru. Mũno akobie kaũndũ, no ũkobie wĩna kĩheo. Tũkaina na ũrĩa twĩrire gũitwo. Tũkaina na gũitwo. Tũhingũrire na rwĩmbo nyendete, tũhinge na rũrĩa wendete. No twĩre ũrwendete nĩkĩ? Ndĩmwĩre nyendete nĩkĩ? Ĩni. Na ti icio ingĩ ciothe. Rwĩmbo rũu ndĩrwendete nĩ tondũ rwaragia nĩ rwaragia ma nyingĩ. Rwaragia ma nyingĩ. Ngai, nĩ rũrĩkũ rũu? Ma nyingĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciakwa itirĩ maheni na nyĩmbo ciakwa nĩ ciaragia ma na nĩkĩo wonaga nĩ No ĩno ĩna ma nyingĩ biũ. Nĩ ĩtonyaga ngoro cia andũ na nĩ ũkahinyĩrĩria rĩngĩ ngoro cia andũ arĩa magereire maũndũ ma mũthemba ũcio. No rĩrĩ, nĩ ndĩnyendete rwĩmbo rwĩtagwo Haha Nĩ Gũte. Nĩguo? Na nĩ nyendete rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Gathoni na nĩ nyendete Ndĩa Kĩhanya. Ndiamenya ũkwenda thĩina rũrĩkũ. Rũrĩkũ rũu rwĩna ma nyingĩ? Gathoni na Ndĩa Kĩhanya. Okay, sawa. Ĩwamakia nkũgeithĩtio gakira yendarigwo ko kũngeithĩkaga nore. Haya. Gũtirĩ ũndũ rĩrĩtire rĩa rĩa tene nĩwagĩire indo no kĩriganĩrwo nĩ niĩ. Nyũmba njega kariru ciotwaraga ĩ wĩra ndakũigĩire hoka Nairobi yũra kĩeri gĩokiugaga nĩ kĩeri gĩa kĩnyuo gĩa kĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga gĩa kĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndakũgeithia Karo. Ndakũgeithia Karo wenyita njohero waikũrũkia waikũrũkia mĩwani watua mĩnyĩrĩ wanjũria atĩ we nawe ndakuonete kũ ndarigwo riganagĩrwo narua atĩa ndarigwo riganagĩrwo ta ngĩrĩ nyũmba njega kariru ciotwaraga ĩ wĩra ndakũigĩire hoka Nairobi yũra kĩeri gĩokiugaga nĩ kĩeri gĩa wekaro rĩa kĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga. Ndĩrenda kũhutĩria kangĩ. Rĩu nĩ rũrĩ na ma nyingĩ. Ĩna ma nyingĩ. Ngũhutĩrie kangĩ haha. Rũrĩa rũretwo Ithabu rĩa Wendo. Okay. Oro wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa. Nyendaga rĩrĩa we ũnyendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Cokere. Oro wendo nĩ rĩera niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa wenda no ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩ wangĩrĩirie ndũci. Ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete. Rĩu nĩ rwa kũhutia mũno. Ĩĩ ma nĩ rwega tondũ rĩrĩ ũrĩa wendete ũkoraga nake kũngĩ. Ngũcokerera. Ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete. Verse 2. Wendo nĩ ũrimũ mũru wendaga ũtakwendete wagage toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacamatĩrio kahĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno na rĩendete. Ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete. Verse 3. Yes, please. Wendo nĩ njĩra igĩrĩ ũnyende na niĩ ngwende no ti mũherithanio gũtirĩ ngombo ĩyo ĩngĩ akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando akorwo ndikwendete ngwĩre wĩhe mĩhang'o. Ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo rĩkagwa atĩa kona nja ũrĩa ũkwendete. Verse 4. Wendo njĩra ya maica ĩkĩrĩte kamĩtĩ wanjoire hakiri ndingĩenda mũirĩtu ũngĩ no rĩu ndĩ mũnogu rekereria thiĩ makwa ona Firaũni nĩarekereirie Isiraeli ũrĩa nyendete tuine ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkawatia kona nja ũrĩa ũkwendete. Na ũhoro ũcio nĩ wa ma Jose, rũu nĩruo rwĩna mere ya biũ. Rĩu tiga rĩa kĩhanya nĩ ũtinda ũhĩnjĩte ta ũguo ũrauga ũkahĩnja ũgĩciria mũndũ na ecirĩtie kũngĩ. Nĩ rwahutia ngoro yaku. He we biũ tũgwĩka atĩa anyway. Thengiũ mũno Jose, nĩ ndakena mũno. Harĩ ũndũ itanakũria? Hena ciũria nyingĩ mũno ũtananjũria. Imagine ma. No rĩu ũngĩnjũria ciothe rĩ, no tũrarire. No tũikarire gũkũ mũno. Nĩguo. Rĩu tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ũkanjĩta rĩ, na cambĩki witũ nĩ tũgũikara tũkĩmwaragĩria rĩ, na gũikara tũkĩmuonagia tondũ tũingĩ tũrĩa twĩkaga na tũrĩa twĩ thiri-inĩ tũngĩ atoĩ twitũ. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩka show nyingĩ mũno. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanangirie gũkũingaingĩra zaidi. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Ĩni. Nĩ ũkanyingĩra ũrĩa ona ũmũthĩ uma mũrekererie. Ĩĩ. Ndũngiuga ũguo ĩrĩ gũthira. Tũhinge na rwĩmbo rwĩtagwo Gathoni. Nĩgetha ndikahũrwo na Ndĩra imagine Gathoni ndĩra tũire niĩ ngwetereire. Ndĩra imagine mwendwa ndĩra tũire niĩ ngwetereire. Naririkana irĩko citũ niĩ ngoimwo nĩ ngoma. Na rĩu nĩ wakĩndiga na wandiga matawa-inĩ. Na rĩu nĩ wakĩndiga kĩnyugo waigwo nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Tũkĩendana ndeciragia wanyendete gũkĩra mbeca. Githĩ ũcio ndwarĩ wendo wa thakame warĩ wa mbeca. Na nokĩo we wakĩndiga kĩnyugo rĩrĩa ndabutwo wĩra. Na nokĩo we wakĩndiga tondũ nĩ ndakĩbutwo wĩra. Ũyũ wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Na nĩ ma. Nĩndete mbeca nyingĩ njetereire ngakũhikia. Nĩndete mĩaka mĩingĩ ngĩrĩmĩra wendo ũyũ. Oro nĩ ndoingĩagũrĩte kamuro ti kĩnyuo njake. Na rwĩmbo rũrũ ndĩraina ingĩraina niĩ ndĩrandirodi. Na rwĩmbo rũrũ ndĩraina macete ingĩra ndirodi. Ũyũ wendo ndendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Ũyũ wendo mwendanage kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ gũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Twĩmũhũre karamu. Wow, thank you so much Jose. Rwĩmbo rũu ndirikanaga wokĩte rĩmwe handũ ngĩgũkorwo ũkĩrũina. Ai, ngĩamba gũikara hau, nĩ wanyonire? Nĩ waririkana hakuhĩ ndiganĩrwo wĩra ũrĩa ndathiĩte kũruta. Nĩ ndacokia ngatho mũno. Nĩ ndakena mũno. Asante sana. Asante sana Jose. Na ũnjĩtage maingĩ. Ĩĩ nĩ ndĩgwĩtaga. Andũ aya nĩ aitũ. Nĩguo. Nĩguo na tiga nĩo mũndũ ndangĩrĩ harĩa. Tiga nĩo nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Rĩu Ngai amarathime mũno na akamaheaga mbeca nĩgetha makahota gũtũ support. Very true. Asante. Thank you mũno Jose. Niĩ ndakena mũno hakwa personally gũkorwo one on one na Jose agĩkunya ngita ndĩ o haha. Mũndũ ũcio ndũkariganĩrwo nowe waugĩte eheria nginya nyama-inĩ. Anyway, kĩndũ kĩmwe ndenda mũno na Jose nĩ wĩtĩkio wake harĩ Ngai Na gũtũririkania ithuothe atĩ ũkahoyaga nĩgetha Ngai agakũhingĩria kĩrĩa gĩothe ũrenda. Kũrĩ we mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaũra, ririkana ndĩrakwĩrire gũtirĩ kũ watch kĩrĩa gĩothe tũrathomithania ũtagũ subscribe. Ririkana gũ subscribe, ĩta ũcio ũngĩ, like, view and share, na ngagũcokeria ngatho. Ririkana Jose nĩ atwĩra atĩ ndangĩ mind gwĩtwo mũthenya ũngĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria o ta ũrĩa twĩkaga harĩa kĩanda, mwandĩkĩre na niĩ nĩngakorwo ngĩcing'etia rĩrĩa rĩngĩ tũgakorwo tũkĩonana nake. Ngatho cia mwanya makĩria, tiga nĩ ũnyitanĩri waku tũtingĩrĩ haha tũrĩ mĩeri 7 na rĩu tũthiĩte gũthiĩ twerekeire subscribers 30,000. Nĩ njũĩ nĩtũgũkinyia 50 na nginya tũthiĩ nginya 100. Ngacokia ngatho mũno kũrĩ we Jose, na ũthiĩ na mbere o Asante. toguo Ndakena watwĩra. Mũno. Asante. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Karo Kinyua. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaũra, ngĩa na mahinda mega, tũcemanie kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ.